Maria tuko harĩirie inoro hwainĩ. First Lady Rachel Ruto kuga thirikari nĩ ĩhotorete kũgitĩra ũndũire wa ndũrĩrĩ ciothe bũrũri-inĩ. Mũingĩ kũgĩa na mweke wa gũthoma ũndũire wa ndũrĩrĩ itiganĩte mwena wa Bomas. The boy child in Igapongombe in Tharaka Nithi County is an endangered species kwa sababu we overemphasize on girl child. Wasichana wetu wamekuwa hata ukiangalia confidence. Gavana Muthomi Njoki gukaya igũrũ rĩa ũnyihu wa imwana iria irĩ cukuru cia mũthingi kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi. Tunaenda kuchukua harusi mwanamke mahali fulani, basi jua bana irudi chini, ireduce, afate kusimika mawingu iwe juu ya jua. Na nĩtũkũmenyithia igũrũ rĩa mũhĩrĩga ũmwe Turukana ũrĩa ũthaithaga riũa rĩtikamacine magĩtabania magongona ma mwanya. Tũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra na kũnyitana na ithuĩ mũthenya ũyũ wa thigũkũ ya gũkũngũĩra ũndũire wa ndũrĩrĩ itiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Njĩtagwo Mũriki wa Mũcoki, tũkũmenyithia marĩa mothe mahanĩkire kũrĩa mwena wa Bomas kũrĩa ũkũngũĩri mũnene ũtabanirio mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrĩ hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩanjĩrĩria First Lady Rachel Ruto ugete thirikari nĩ ĩhotorete gũtũgĩria ũndũire wa ndũrĩrĩ ciothe cia bũrũri, kũgitĩra na kũhũthĩra kũgemia mbica ya bũrũri maitho-inĩ ma thĩ yothe. Agĩtongoria ũkũngũĩri wa mũthĩ wa utamaduni mũciĩ-inĩ wa Nairobi, First Lady ugete mũthenya ũyũ nĩ wa kũririkana ũgemu na ũrũmwe wa Akenya thengia gũkorwo maumĩte kũndũ gũtiganĩte. Ĩno nĩyo thigũkũ ya mbere ya utamaduni kuma rĩrĩa yarugũririo kana yagarũrirwo rĩtwa mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku, kũrĩa hau kabere yetagwo Huduma Day na mbere ĩyo yetagwo Moi Day. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Ũkũngũĩri wa kĩbũrũri wa mbere wa thigũkũ ya utamaduni ũhanĩkĩte nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas na ũhumbĩtwo riri nĩ First Lady Rachel Ruto, mũnene wa aruti a wĩra wa mũingĩ Felix Koskei, minista wa ũtungata wa mũingĩ Moses Kuria, maminista angĩ na mũingĩ. First Lady akinyĩrĩirie bata wa ũrũmwe wa mũingĩ wothe wa bũrũri, akiuga nĩguo mũthingi wa ũthii wa na mbere. It is a day for us to unite and rejoice in our ethnic diversity, traditions, languages and customs. Augĩte itu rĩa kũhũthĩra ũndũire wa bũrũri gũthondeka mawĩra nĩ hĩndĩ ĩrĩ tũtungĩirie na tabarĩra ya Talanta Hela ĩrĩgĩrĩirwo kũhũra njeki iheo cia ũtungi wa nyĩmbo na thenema iria iramũrĩka ũndũire wa andũ a Kenya. How can we create globally recognizable products that showcase our heritage? Maybe it's time for us to develop our own Hollywood by tapping into Talanta Hela, a government-driven initiative, and others. Moses Kuria orĩtie mũingĩ ũcoke baranginyo wĩkĩrĩre maũndũ ma bata marĩa mekĩrĩirwo nĩ ũndũire, akiuga makuĩte ũgĩ mũnene ũrĩa ũngĩhotithia bũrũri kũrũa na ũnyui mũkĩru wa njohi na bara cia kĩndũrĩrĩ na mĩhaka. Wakati mwingine mimi hufikiria tunarudi nyuma kuliko kwenda mbele. Wazazi wetu, wazee wetu walikuwa wanapata mambo ingine sisi, despite ya kuwa tumesoma, tumeona dunia, hawakujua mambo ya kusafiri na ndege. They were better than us. Corruption is a vice. Corruption has permeated across all the sectors. Let us retreat to our culture, our tradition, and bring up men and women that tomorrow and in future will be people who are just,
straightforward. Na kuona Kenya ndĩrĩ nguo ya kĩbũrũri, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa kũramata ũndũire Uma Bashir augĩte ica ikuhĩ nĩguo kwanĩrĩrwo nguo ya kĩbũrũri nĩguo kũgemia makĩria mbica ya ũndũire wa bũrũri ũyũ maitho-inĩ ma kĩmabũrũri. We promise by the next Utamaduni Day we will consult and we vow to at least have a Kenyan national dress by the next Utamaduni Day. Mabũrũri mamwe ma gĩtarũ kĩa Afrika marĩa marĩ nguo ya kĩbũrũri ĩrĩa metambũraga nayo nĩ ta Rwanda, kũrĩa nguo ya kuo yũĩkaine ta mshanana, Nigeria ĩgĩtambũrĩkana na nguo ĩtagwo isiagu, naguo bũrũri wa Tanzania ũtambũrĩkanaga na kanzu kũrĩ arũme na kanga kũrĩ atumia. Hĩndĩ ĩrĩa kĩondo gĩatumwo na ndigi cia marangi matiganĩte, ti kuga atĩ marangi macio nĩ macambicũraga ũhoti wa kĩondo kĩu gũkua mĩrigo. Ĩndĩ kĩrĩa mekaga nĩ kuongerera ũthaka wa kĩondo kĩu. Noguo bũrũri ũtariĩ kuona ũmbĩtwo nĩ andũ a kabira ona ndũrĩrĩ citiganĩte. Kĩrĩa ciĩkaga nĩ kuongerera ũthaka wa bũrũri, ũthaka ũrĩa ũngĩkindĩra mĩthingi ya ũrũmwe ona wendo. Ngĩribotera Inoro TV, the Bomas of Kenya, kaunti-inĩ ya Nairobi, Geto Wangari Maria wa Muigana. Tũrĩ kũu cikaro-inĩ cia Bomas a Kenya nĩ magĩte na mweke wa mwanya wa kwĩiguithania na ũndũire wao, magĩthomaga ũndũire na maikarĩre ya ndũrĩrĩ ingĩ mwena wa Bomas mambura-inĩ ma mbere ma thigũkũ ya gũkũngũĩra ũndũire gũkũ bũrũri-inĩ. Thirikari yugĩte atĩ ũkũngũĩri wa ũndũire wa ndũrĩrĩ cia Kenya ũkĩte na mweke wa mwanya wa kũhĩmbĩria ũtiganu ũrĩa kaingĩ ũhũthĩragwo kwahũrania mũingĩ, ũtarani wa kũũtua thimiti ya kũnyitithania ũkĩhunjio na njĩra nene. Wairũ wa Nyambura nĩ ũratarĩria ndeto ĩno. Kambĩini ya mũhiano wa icagi cia ndũrĩrĩ itiganĩte mwena wa Bomas ĩrĩa ĩhũthagĩrwo kuonania ũrĩa o rũrĩrĩ rwakaga mũciĩ igũrũ rĩa kĩrĩra kĩa ũndũire na mĩtugo ya marũngo matiganĩte ma mũtũrĩre wa ndũire itiganĩte nĩyo yuma kĩgucĩrĩrio kĩa mwanya kũrĩ arĩa macokanĩrĩire kuma kona ciothe cia bũrũri wa Kenya kwĩiguithania na ũndũire wao, o mũndũ agĩthomaga maũndũ merũ kana kwĩririkania marĩa athomete tene. Ciana kana ona aciari arĩa meku nĩ mariganĩrwe nĩ utamaduni, na nĩkĩo twaba tũmathomithie na tũthome nĩkenda ciana iria nini ithomithio utamaduni na nĩkenda icoke raini nĩkenda mabote kũthondeka future yao. Ũndũire witũ nĩguo Ngai witũ, na twĩta mbeũ njĩthĩ nĩtũgucĩrĩirio mũno nĩ ũndũire witũ, tondũ no tũrathi tũcokereire mĩtugo ĩrĩa yarĩo ĩrĩa maithe maitũ mendaga, tũkauma maũndũ ta njohi-inĩ, maũndũ marĩa moru mangĩtũma mũndũ athũkie mũtũrĩre wake, na no tũrakĩenda gũthondeka bamĩrĩ citũ, ciana citũ nacio citũkobie. Rĩrĩ gũkoretwo na kĩũria gĩa thigũkũ ĩno nĩ ĩrĩkũ? Akenya arĩa matugĩtwo na mweke wa kuona ũndũire wa ndũrĩrĩ itiganĩte magĩkindĩra rĩciria rĩa gũkuruhania mũthenya ũyũ na ũkũngũĩri wa ũndũire, manyitĩrĩire atĩ ũyũ nĩ mwago ũcereirwo na njĩra nene na marenda ĩkorwo ĩrĩ thigũkũ ĩgũtambio guothe bũrũri-inĩ nginyagia matũũra-inĩ. Ni utamaduni ya nchi yetu, utamaduni ya Kiafrika, utamaduni ya Kenya. Wale walikuwa wamesahau ama wameona hawa wameenda kwa kizungu, warudie nyuma, waanze kuangalia na kujua utamaduni iko na muhimu na maana sana. Vijana wajua kwamba maneno ya kukula sukuma wasipokuwa kula hii mfuma hawatakuwa na nguvu za kuzaa watoto wenye wako na nguvu. Wakule hii na wakule mgombera, inawapatia afya kwa sababu ni appetizer na hii inaongeza nguvu. Unakula kuku, unakula sirenge ya kuku, hii ina nguvu mingi zaidi. Wakati tunakamua ng'ombe tusiweke maziwa kwa kibuyu. Tuweke wapi? Kwa sibuyu. Kwa kibuyu ya kuweka fanya nini? Wakati inakuwa tayari ukitenganisha unapigia hapa. Kumaanisha wewe unatumia zile rasilimali zenye Mungu alikupatia. Sio zile za kujitengenezea kama mkono za kufanya technical issues. Ũndũire ũnyitithanĩtio na ũthundũri wa kĩrĩu na mũcamo wa ndũrĩrĩ itiganĩte cigĩthondeka indo cingĩhĩmbĩrio nĩ Akenya othe, ũndũ ũrĩa ũgemetie monanio ma mambura ma mbere ma thigũkũ ya ũndũire, ũndũ ũrĩa ũbatithĩtio ta kĩambĩrĩria gĩa kũhũthĩra ũndũire kũiguithania Akenya makĩria kũrĩa makoragwo mamũkanĩte.
Andũ arĩa mataraiyũkia ũndũire wao kwanja ithuĩ Agĩkũyũ nĩ tũhanĩte ta tũtiganĩrĩirie ũndũire witũ no ndemere gũkũ nĩ ndona ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe nĩ inyitanĩte na cikarehe indo nyingĩ mũno na ndiganu na makoerera igũrũ ũndũire wao no ithuĩ Agĩkũyũ nĩ ndona ta twĩ thutha hanini nĩ tũrabatara kwĩyoya igũrũ hanini ũndũ wĩgiĩ ũndũire witũ no ningĩ nĩ tũgũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ inaongeza nguvu ya kiume zaidi. Asante sana. Mama hata lala. Thigũkũ ĩno yũkĩte rĩrĩ andũ aingĩ na makĩria arĩa ethĩ makoretwo magicokereria ũndũire wao hĩndĩ makarika ũgwati-inĩ wa kũhĩngĩcwo na kũgucĩrĩrio maũndũ-inĩ ma ũndũire ũrĩa ũhĩtũkĩtwo nĩ mahinda na kũmwe makaheo kĩrĩra gĩtarĩ gĩkinyanĩru kĩrĩa kĩrate andũ aingĩ ũndũ ũrĩa thirikari ĩranĩire atĩ nĩ kũng'ethanĩra naguo ikĩheana mũhiano wa kũhinga ceceni cia kĩrĩra kĩna ũcuke gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Ũhoro wa maũndũ marĩa mahĩtũkire ta ũhoro wa kũruithia airĩtu na mĩtugo ĩngĩ hihi ĩtakĩrĩ mĩega ĩrĩa ĩrathomithanio nĩ ikundi iria itarĩ nũngĩrĩru mĩtugo ĩyo kindly tũkorwo tũrĩ a gũtigana nayo. Andũ arĩa akũrũ maroiga atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkĩrĩte ũgemu wa kuona arĩa ethĩ makĩhĩmbĩria ũndũire hĩndĩ manyitĩrĩire atĩ no nginya magitĩrwo nĩguo matigatahwo nĩ arĩa maratheremia ũndũire mĩtugo na kĩrĩra kĩhĩtũke nĩ mahinda na kĩrĩa kĩragarara watho wa bũrũri wa Kenya. Ngĩribotera Inooro TV kuma gĩcagi-inĩ kĩa Gĩkũyũ mwena wa Bomas kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ũguo nĩguo maũndũ megũikaire kũrĩa mwena wa Bomas. Tũkũmenyithie marĩa mangĩ mahanĩkĩte ũmũthĩ. Gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Mũthomi Njũkĩ nĩ acakaĩte kumana na kĩrĩa augĩte nĩ ũnyihu wa imwana thukuru-inĩ cia mũthingi thĩinĩ wa kaunti ĩyo makĩria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Igamba Ng'ombe akĩhingũra cukuru mwerũ wa junior secondary wa Itũgũrũrũ. Gavana Njũkĩ augĩte arutwo aingĩ a imwana nĩ matiganĩirie mathomo na makanjĩrĩria wĩra wa cibarũa mũtugo ũrĩa augĩte ndegwĩtĩkĩria. Mwangi wa Maina nĩ aratarĩria. Gavana wa Tharaka Nithi Mũthomi Njũkĩ amũkĩrĩtwo na gĩkeno na andũ ũyũ hĩndĩ ya igongona rĩa kũhingũra thukuru mwerũ wa mũthingi na wa junior secondary wa Itũgũrũrũ ũrĩa wakĩtwo nĩ thirikari ya kaunti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Igamba Ng'ombe. Gavana Njũkĩ nĩ acakaĩte ũnyihu wa arutwo a imwana mathukuru-inĩ ma mũthingi kaunti-inĩ ĩno makĩria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Igamba Ng'ombe kũrĩa thukuru wa Itũgũrũrũ wakĩtwo. The boy child in Igamba Ng'ombe in Tharaka Nithi County is an endangered species kwa sababu we overemphasize on girl child. Wasichana wetu wamekuwa hata ukiangalia confidence. Hata nikiwaambia sasa wasimame hapa na vijana utaona vile wamekaa. Wanasimama namna hii, vijana wetu wanasimama namna hii. Now I want to tell our boys to have confidence. Even as we educate our girl child, the girls, who will get married to them? They'll have nobody to marry, isn't it? So please, parents, tuzingatie watoto wetu wa kiume. Maana wamepotelea kwa pombe, wamepotelea even kwa drugs. Na vibarua hapa na pale. Gavana Njũkĩ augĩte arutwo aingĩ matiganĩirie mathomo na makambĩrĩria kũruta cibarũa. Aciari nĩ marutĩirwo mũkana wa kũingĩria ciana mawĩra-inĩ marĩa nini na kũria matware ciana ciothe thukuru na kũndũra mathukuru-inĩ ciana iria ciatiganĩirie gĩthomo kĩao. Kuna vijana wengi sana huko Gĩcagi ambao wamekataa kusoma. Watu wanaenda kibarua ya kuchunga ng'ombe, kibarua ya kufanya nini, wataki kwenda shule. Madam ametuambia ati kuna kijana anasema yeye analipwa 200 kwa kushinda kwa shamba ya watu kulima. Lakini akienda shule hapati kitu. You must invest now. Lazima ukubali saa hii uende shule ndio baadaye badala ya kupata 20,000 upate nini? 200,000. Hamwe na ũguo Gavana Njũkĩ nĩ atetetie mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩkire kũgania mbeca cia junior secondary akiuga kaunti nyingĩ cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ irahinyĩrĩirio na kũgaĩrwo mbeca nini. Counties
ambayo ziko na shule kidogo kuliko Tharaka Nithi iko na pesa mingi zaidi. Tharaka Nithi is I think number 6 from the bottom. Na vile tuko na shule mingi. In Tharaka Nithi we have over 400 secondary school. Primary school they are almost 500. Na pesa yetu ile tumepewa infrastructure ni 36,000 peke yake. Shigi uthamia wa arutani gavana Njuki ugite arutani marekio ni meheretio mathukuru-ini maingi ma Tharaka Nithi. Indi arutani aria matwaritwo kuu kuma icigo-ini ingi matire na kiona wirutiri na uikiro cia mathomo ni icokete na thi. Wale walimu walikuwa maridadi. Those very caring teachers for our schools walitolewa hapa, wengine wakapelekwa mbali kama Marsabit, wale wapelekwa karibu sana ni Meru, wengine Ukambani. They are busy building schools there. Na wale tuliletewa ni vizuri kusema kwa sababu nyinyi hapendangi kusema, kwa sababu wanatoka mbali and they are busy people where they have come from. Mwalimu director anaingia Monday jioni, kutoka anatoka Thursday jioni, Friday yuko kazi, Monday yuko kazi. Ako hapo siku 3 peke yake. Njuki arauga kuri na arutani marekirira mawira mao kiumbe gukira wira uria mandikirwo wa guthomithia. Ngiribotera Inooro TV retwa yakwa ni Mwangi wa Maina. Kuma kuu kaunti-ini ya Tharaka Nithi twamba twikire ukinya hau tukinyite ona twacokereria twina riboti muke. Tunataka kujua mshindi wetu ni nani. Hello, habari gani? Jama. Mimi naitwa Moka Junior na kupigia kukujulisha wewe ndio mshindi wetu leo wa nusu milioni. Unahisi aje? Najua ni kama sijaamini. And just like that, you could be our next winner. Keep watching View Sasa by dialing *487*3# with as low as 10 shillings. Karada. Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this Bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like Daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu. Bingwa Premium Maize Meal ni mutu uthondeketwo na gikiro kia iguru na ufashiriri munene ni athondeki njorua a mutu wa ngima na shafashi. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. There you go. Okay, thank you. Hi there. Selena, it's great seeing you getting so much value for your money. Well, it's important to save as much as you can. You save everywhere. Except for here. This is where you're throwing money down the drain. How? On these cleaning products. Impossible. Harpic 10X. While other cleaners flow away, Harpic 10X's viscous formula in only one round of application gives you sparkling, clean toilet. Harpic, 10 times better cleaning than other cleaning products. And great savings too. Neturagwetera Buroti, Modhara, hakuhe Thika Town, kilomita 7 tu kuma Thika Super Highway, ni cia 40/80 na thogora wa mwanya, wa 400,000. Neni ni muno digaru, na ire na mai na thitima, ugu ni kwega muno gwa gwaka woikare. Ukana iyo, ugie Buroti Kiambu County, ni undu wa umuthi na rucio. Hora 0717 500 100. Wegiro plot, no twaro site visit. Boma Link Concepts, dream it, own it. No, na kila kindu. Thabki special. Introducing Thabki in Kamba. Thabki, kwani wamba goyu? Koma lukai
If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwitu wa mituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabike wa Unaona ngoro ino ni ngoro yakwa na niwe ndirahe nginya tene kuma riu nginya tene. Ouch! Ndiramucokia nyumba nae mumenyi uyu ni purita kana ni rudra. Yo tuhuthetio ni mbia nikio tuhana u. Ndirakwira atiriri ucokagirie ngai ngatho wina handu ha ukoma. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Twacokereria ngatho cia mwanya tugutwario kuria kaunti-ini ya Turukana. Hihi uri waigua andu maroga riũa nĩguo mahote gwĩka maũndũ mao. Aya nĩ andu a mũhĩrĩga ũmwe wa rũrĩrĩ rwa Turukana arĩa kũringana na wĩtĩkio wa ũndũire wao hĩndĩ ĩrĩa ciothe marĩ na mambura mokagĩra riũa rĩtanaratha makarĩthaitha nĩguo rĩtikamahiũhĩre mũno magĩtabania mambura mao. Maragĩria riũa na kahiga ka mwanya na marĩkia kũiguana narĩo makarĩkĩrĩria kana makarĩkĩria kahiga kau. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Uyu ni muthenya wa mwanya kuri andu a muhiriga wa Nyita Parakolong wa rũrĩrĩ rwa Turukana, muthenya uria ukoretwo uharĩirio uhiki wa kinduire. Nikio athuri aya atatu wa muhiriga uyu marokete gukira tene na makagia giathi na riũa ta uria mekaga hindi ya mambura tamaya, makarokera riũa ritanauma ngo-ini thinacara na nuthu gucira na riũa uria muthenya uyu mekwenda, manyitite kahiga gaka ka mwanya magatereta na riũa. Mawe tunaambia Mungu leo iwe isimame tufanye mambo yetu kama Nyita Parakolong. So tunaambia Mungu leo tuachie nafasi kama vile Elijah aliambia Mungu. Thutha wa mahoya na gwĩtĩkia atĩ nĩmaiguanĩra na riũa ũmũthĩ rĩmetĩkĩrie magaikiria riũa kahiga kau. Sisi Parakolong wakati tunakuwa kwa sheria kama mambo matamaduni au mambo ya safari kuhama, basi lazima zungumzie jua inaongeleza toka na kachiwa ngine ka white ambaye naweza lala kwa maji, alafu asubuhi tunaenda kutupa, alafu na kusukumusia na kutupia mati. Sema leo tunaenda kuoa, tunaenda kuchukua harusi mwanamke mahali fulani, basi jua bana irudi chini, ireduce, afate kusimika mawingu uwe juu ya jua. Sasa jua asiwanekane. Thutha ũcio aria othe manyitĩtwo ũgeni mambura-inĩ maya ma ũhiki makarika gũthũngũtha ndaci-inĩ tagwo endong'a gũkũngũĩra mũthenya ũyũ na mĩhang'o ĩrĩa ĩrĩ mbere yao. Na marora igũrũ riũa nĩ rĩhumbĩre nĩ matu, ũndũ ũrĩa metĩkĩtie ũhanĩkĩte thutha wa kĩrĩko kĩrĩa marĩire na riũa kuma o rũcinĩ. Jua ilichomoka vizuri asubuhi, lakini wakati tulikuwa tunaelekea kuua ndume jua ilipotea, ikapotea kabisa, kukakuwa na hakuna jua, watu wakakaa kwa kifuli. Athuri aya a muhiriga uyu nimetagwo mihiriga-ini iria ingi ya rũrĩrĩ rwa Turukana rĩrĩa ĩrĩ na mambura mathie makarugamie riũa na marithaithe. Kuchukua mawe kulinga jua isichomoke kwa ukali ni uniqueness moja kali sana ambaye haifanyiki Waturkana mahali popote wanajua. Ni hiyo jamii tu. Hata huwa wanaipomboa wakati wako na sherehe katika zile makabila zingine ama clan zingine, huwa wanakuja kuomba yule mzee
ambaye amepewa hiyo jukumu anaenda anawasaidia utulivu katika sherehe yao pia. Thutha ucio makarika kugayana nyama iria mathinjite ya gukungũĩra mambura maya ma ũhiki, na o mũndũ arĩ na gĩcunjĩ gĩake no araina, na thutha ucio makahorera na kwanjĩrĩria kũrĩa nyama ya gũkũngũĩra ũhiki ũyũ. Hiyo ni kutokana na mashemeji kuwa wewe na mashemeji hampatani tena, watoto wako ni wako, na lazima ufanye hiyo kitamaduni ndio idhihirishe kuwa watoto ni wako kikamilifu. Mwago uyu na ungi ngũrani kũringana na ndũrĩrĩ na mĩhĩrĩga ngũrani ya bũrũri nicio igemagia bũrũri, na nicio rĩu irakũngũĩrwo o tariki 10 mweri wa 10. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa no kila kindu. Thapki special. Introducing Thabki in Kamba. Thabki, kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thabki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu, nekatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa, na ndikwenda kwenda ya nalusi yenu. Ntakitale ni etie, andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bwa amituki. Watch Thabki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabike wa Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Oh yes, goko Thabki atwahitire ha uhoro wa thogora kamuci reka nyamukau tondu ni gutinangia ginyagia 395,000 only. Giri magana matatu ma 95 peke yake. Goko tore Joska Kagudo Road. Mugundo tuguturekeirie borehole na tugagutambiria mai okea. Tugagwikirira water storage na pio gutigirira wena mai hende ciothe. Na kuo juja turengete thogora kinyagia 495,000 only. Na ici ciothe ni taito cia mugundo uyu. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, First Floor. Kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigiria. Hihi ni uri kiroto gia kugia ngari na ni urigagwo ungirutia ha tathikereria. Maridadi Motorcycle ndereirwo ni murata. Ongienda gukinyira uri ingigia gakari gakwa ga kurutaga wira nakuo nigetha huthirwo ni mithiire, na ni ndathire kuo na ngimakora makinjerethera ngiambia kuigithia nao makinjira horo wa sako, na ndegwateire ngari ino murona haha. Arata akwa na aria maranyendorera kumera Maridadi ni ama ni ndethekeire kuo na ngari, na ndengumurio na inyo muthie kuo mundu egwatire ngari iria kwenda. Igera Maridadi Motorcycle uhigie kiroto giaku gia kugia na ngari, na makiria no uigithie na ithwe wionagire faida. Maridadi Motorcycle, maisha ni kuplan. Vision Africa Housing Cooperative Society marina brought very prime 1 kilometer only kuma Keroshe Industries ure Nakuru Nairobi Highway haha Kayole. Rere ni itura rikurite muno kwena mathukuru ma kimataifa ta Liza Academy
Twina commercial na residential. Na commercial already ya 1.2 million. Na ya residential 950,000. Ukariha 50% balance. Ukariha kahora we mutiridhie. Na wewe unariha cash. Ukariha cashback ya 50,000 Kenya shillings. Tucherera wavishi shito na Ivasha, Girigiri, Naikuru, na Moro. Vision Africa Housing. Your future is safe. 200 bob tu. Buda, the transaction ndio imekushinda ama? Relax. Umenyoa watu kama kuku juu ya tokens. Nunua KPLC tokens bila charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Twacokereria tugutwara iharo-ini. Kocha wa timu ya Harambee Stars Engin Firat augite ari na mwihoko munene muthaki na defender oikeneta Daniel Anyembe uri uthakaga bururi-ini wa Denmark ni gukorwo arekererio ni kirabu giake mbere ya ngucanio yao ya kiurata na Russia Jumatatu twerekeire. Firat aritie Oriri Stars matafanitie wihaririria wa mbere bururi-ini wa Turkey kuria mambite kambi mbere ya ngucanio iyo ya kiurata. Ikundi kia athaki mugwanja aria hamwe nao ni Joseph Okumu, Brian Mandela, Collins Sichenje handu-ini hage ni kana maugite ni maubukire umuthi merekeire bururi-ini ucio wa Turkey kuria na maugite ni maubukire umuthi merekeire bururi-ini ucio wa Turkey kuria na mathina merekeria mbere ya mbĩtĩka icio cia Jumatatu. Tukenderia timu itu ya kibũrũri ya mpira wa magũrũ Harambee Stars ũhotani thĩinĩ wa mbĩtĩka icio na gũtuĩka nĩ cia kĩũra cemania rĩngĩ ona ciahana thaa ithatũ. Nĩtamũrĩki wa mũcoki tuma hamwe na Wangari wa Macharia harĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rũtaũri na njĩra ya ciĩko.